no ni gukena tondu riri ni twa mwirire eta na thigira tukimwira atire thoika ile acio tia guka ku ati maheo gachai hau go muikare mwaranirie ni umakore kuri agithaka kiao yes jero ga karibu sana thank you mno Jeff ee mwira nyox Benjamin oh yeah nyox ana waitha matri bara athira we sasa ne afanda ne me wani atana ku ne wani atana ku eh ne ro atotheria ni tita go haru ni kwega na ni kurite mbura ni iragite kidogo ni irambite gucenia no riu ni icokereirie kundu kuingi ni njiguite ni njarangitie na andu akuria gwitu na ikipia ngaigua Nyeri ngaigua Nyandarua mbura ni njuru na matura mao na Kiambu na guku Nairobi mbura ni njuru na ni kwega tuge ni kwega tondu ni kwega itari ni kwega tigo yugithia ni wonira heri gwatuikite ati Uhuru Park thutha wa guthondekwo ri ndigetikirio muingi guo urathire kuo uyu marauga atiriri na marauga atiriri tuombi ruhusa kugusa maraigithie kou matiri na itheru andu acio matiri na itheru matiri nariono magretie tondu he muthigari mirurungano iria iriga dikane ya jumaine kane wiki yo engi he muthigari warathukirio tia gas ikiingira theini wa gikofia no na makofia ma bara thigari ciyo haga riu agikunikite ta giki kia nduthire tia gas yo ihare ari pokire ri amwingirire riu guko theini na gikofia riu ndari hota kuruta gikofia na ihenya no imagine ana kiacio na ni othigari irahura ni ma mathire makimurunda thi makimuohora gikofia kiu makimuitiriria mai nigetha atige kuhia ni ndogo yo ya tia gas yes andu acio kuruo andu acio ni turamareke meke uria marendaga ri gi ufururi wa Kenya ndigwiciria ungiri uriu ona umuthi ona gutuika ni mwegega gukira uri urari hau kabere yes andu acio maronanirie ni ciana tuge uguo yes no maronanirie maturity itari ona nio fururi uyu kuma hinde atwarutirie kururungana ni undu wa maundu matiganite andu acio macenjetie fururi kinyagia president agathie kumetha kinyagia riu gwiciria campaign yukite ri ya 2027 ri gwiciria gekirwo space x x space hi tondu riu ginya president ni admitire kiuga hi anga guku ni kuo ndiuka hi tondu riu anga ni njikarite muno itokite kuo no he andu makundirio mwaki muno hi ko metabo ire guri ku ugathie kwari ukirwo we ambe utune ngirengania ari umuhithite hi ti ni ende muhithite hi ni tuwe na tuwe ginya hari umuhithite no haria tutarenda kumugira tutirenda kumugira to tutirenda kuhuthira githuri turenda murehe giathayo reke mararehe nginya debate iho ya guthurima utonga wa ruti wira wa muingi riu kanitha nacio riu na kanitha ni irathiite handu ikahana ta cingikunyanira muingi na ni ndirauga uguo na gitio giothe kuri makanitha no maingi makanitha marendete gukunyanira muingi no macoketie uraini kuria Kikuyu ri kanitha wa St Peters Kikuyu diari kana ni Kikuyu is it gay kana hihi wa Catholic wa Catholic ira kurare muthenya wa family day gikunga mwandiki witu arare ku marathire ateti ku metirire ti ne kwa heo kamweke maririe families mareri mugu kugutiri ona ke muikare ha muri etekia wenzetu yes muikare ha tomukire mitha tomukire kingo ucoka mudita kwa haya tuzo kitu inuke tuthito wake bururi no governor tu amatangi uraheirwo kahinda ga kwaria na aratarirwo nginya ndagika areri mundu gakirie ndagika ithano ora ya rugite tiriri maruga menegera muikare hau no nake ri father waku ri ni agithie kugwita governor wa matangi arieri andu ni mararehete gabunjo kidogo riu no kuratuika atiri ri governor wa matangi ni mari ndugu na muthikafu kamomoe gwiciria akorwo ndirahitie ni kamomoe riu kuratuika ni mari ndugu riu ni undu wa gitio kiu ri arekwarie ndiraigua muiga uga horo no nake no ndagi mundu etagwo Moses kuria ni we ukundite mwaki andu athie ri ambiriria akaigua asante sana Mungu wa bariki akaiga microphone ni guguthuka ona mundu wa farafara ri murukome
mutambo ini we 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 he handu iri ndu kwaria ringi no ndari aroka wega bi ne ko aroka wega bi ona bunge ituri ni arajire gutura ati no thaci yake turarora na kiratu mutirona ke mutirona maundu marekite ehe ne ko nyita nyiti ona iyo ri ni ra nyita he mundu wetago Maverick eh aoko ni tikira ko jamani na ochebo Maverick Cyprian Nyakundi na Osama acho demo kwa aje acho biko mwa Benjamin Wangari we are coming to you live ona dinya kuria na korojaga ona murata wa kuitube ri ona murata wa kuitube maundu make matiru ngarite wega ene bereke tabato ikirie no ri uni kurari na goodwill ya kurwa na njohio na nirathire thi na gicunje kinene muno todo na kudugira kurire ati imwana take danedi uri ni urona ni umwe eri na nivina na kwajaririo kuigua mundu ta deputy president yagikaya ati detio ni ingirio teti na ti uteti wa guteithia ni uteti wa kuhotomia bare yo ri ona no ukaigua gucaya makiria uguo kwaja andu aria maragia ruthio miru tondu ni twanahutio ni njohi iyo na heru ciaruru mwe ruri twateire kuhitukira njohi iyo na nitwakinyire handu tungihota kuhonokia aria mariho uguo ni ndingienda ingirio teti no nyende aikari aitura rina tari we muthuri wa kuria gitaro gitagwo Karoki twanaria nake haha akiwa itura ria kwao ndikarita ugithima ni maikarie thi makiwa gutie mundu ngiendia njohi itura riu wenda njohi kirabu uige ku tauni andu moke na ku tondu tikuga ati kirabu kiega ni mahitia ni mugaruna watho ni gurikana he andu da hostite ha ati kiveta kiveri safarira ya kiveri edia a njohi na irabu makiuga riu bare yo ingiritio ginya gwatuika ona ukorwo na kirabu ni ta mwimuragani kienda no tuhuraga njohi ria njuragani njohi thumu no nyende aikari a matura oria tutumirite ni mari hinya mwingi na riu ni ma demonstrate ro ni andu metagwo Gen Z ati ni mari hinya o makorwo nio maregana na njohi tondu njohi ndiendagio ni mundu umete kuraihu acha njohi ndiri yendio ni mundu utoikaine itura riu utoikaine ni cibu na customer na ikari ni ndu ma customer nio mamenyaga ngiumira murango wa na thutha ri gutiri mundu ungi ukumenya ati guithu andu aitura makihitha thirikari no andu matangigarurira mwishiririe wao na muonere wa maundu na ni ndu njurite njugite megutura mahinyiririkite Joroge tutifatie kuingirio teti one tondu ni kiendu gya kuhonokia ruciaro na ruriri na ciana nyingi na andu aingi aria makoretwo murire njohi ni gutiri mundu utowe hathara iria njohi irehete hindi ta mieri iri uguo mihituku ndari kuria makwa makwa ni gatundu ni kumwe gwa kuria kuekaine muno na njohi ciaibango na waria uhoro wa njohi iyo wakuguoka agugacinwo na njohi iyo yathiaga na mbere ikarugirwo ruini rwa cani ya rwiku ria hururukaine na njohi iyo nginya athuri itura mageria guikuruka kuu kianda ruini ruu makoraga mundu akoraga mucii wake ni ucinirwo na yana theni andu aingi muno na ciana nyingi igatigwo andu aingi muno magatigwo mari igege mwena ucio no kiria kingituma nyone miario ino riu iranjia kuma ni iratuhingisha ni ati hindi ndari kuo mieri ta iri itatu uguo ri andu acio ni manjirire akorwo kuri undu tukatura turirikanaga thirikari ino na kuri kuri undu tukatura turirikanaga munini wa president Rigathi Gachagua eto no ukihetwo wira ucio ni uria ahonokia ciana citu kuma njohi-ini tondu umuthi thirikari ya kaunti ya Kiambu ngwiciria ni iri gikundi kihuranaga na njohi iyo na nderagwo unyitanirine wa gikundi kiu na mutaratara uria warutitwo ni munini wa president agiatha maabitha a wathani wa matura kuria Kianda irugiro ciothe iria ciari cia njohi ni ciahingirwo so tutingirua tutongoretio ni munini wa president na president tondu nio makiri thirikari-ini turue bara njega uriri turathie kumira niari ningi twanjia gucoka square 1
Riu hau negotuonithia atiriri ona beciria cio the ihuthikite energy rio the ihuthikite mahinda maria mothe mahuthikite ni majia kurira ni igiuga atiriri ni guru tutige tu ugigwira gwatiriri ugigwe giti hari hari ukaundu yuyi munini wa president no okoretwa agitongoria bare no na hidirio kuigwa ajia gukaya 1 2 3 ri no nginyona akiathikiririo toru ni turamuthikagiriria hidi aratongoragia ba bara kuri ukaundu arona ni karamucokia thutha bara ineyo na ni iguru ritu ta bururi turani atiriri niki gikionete no ne arona utire ministry ya interior ministry ya professor Kithure Kindiki arauga maafitha watha ni wa matura ri ni majitie kuheana rutha irafu cia hingitwo ni undu wa kwendia njohi cia ibango cihingurwo riu tutibatie kumukumithia pase no ni tubatie tuurania atiriri na tondu no urakoretwo gitongoria mbara ino ri kari kii giki giathie na mbere uguo ni kuga atiriri ni tubatie kuigua macokio kuma kwi ministry ya interior itwire atiriri minister atwire atiriri professor Kindiki na ti mundu ugitigirite muingi ti mundu ugitigirite kwaria ni mundu uheanaga meciria make atwire atiriri haswa ni kii kirathire na mbere tondu uyu ni munene wake munini wa president munene wa minister ni eiguru ria Kindiki so ugiigwa gikaya ri heka undu ati ndangikaya uguo na tondu ni araugire nginya kiinu kana aronire nginya githie mathira na kuugwa karati na mucii ni aronire kundu kwina irafu icio hingure ri riu ni tubatie tutaririe atiriri either ni regional commissioner no muno muno ni minister wa interior haswa niki kirathire na mbere nigetha tutigate githungu kiuga atiriri tutika drop the ball o hidira twe hakwe gukinya atiriri ginya hidira ri space x space ya meria atiriri you don't have the job I have the job I have is very tricky yes atibirora ndina guone wira muritu muno muritu tondu riri andu aya ri he uria maguteithirie nigetha ukinye hau riu nawe ndungicoka ningi wagikinya haria iguru ngathi iguru ri ati wakinya mabati-ini na wambata na ngathi uringe ngathi iyo iteke tondu no urimibatara ringi ukiambata kana ugiikuruka so rimwe ni ukumu understand haria ri no the truth of the matter ni ati augaga atiriri he hindi arakoretwo akiuga mbere na hau uguo mbere ya wiki ta ithatu inya cikoretwo ho ri hindi ra Gen Z magikoretwo makiuga maundu mao ri president ni aturite erite ateti atiriri atongoria atiriri you don't have to be popular you have to make the right decision irrespective of ya edito riu ciugo icio augaga ri akira abu je nigetha mahetukie finance bill na ki maundu maria mothe endaga hetukirio ri riu ciugo icio nicio turayabatara kuma gwi president atige kwenda gutuika popular hari a minister aria maramugwithia hari aruti wira wa muingi aria maramugwithia atige kwenda gutuika popular nao ende gutuika popular na muingi na gwika the right thing the right thing ni kumeheria wira tondu ni tuonete angiona matimenyaga ni ki mareka na niwe mwene waugire ona ti ithue no wa mathurire no waugire atiriri mathiete kwandikanira performance contract mwaka muthiru uria thingira wa iregi ati ni ahuragira minister minister agakorwo doi ona kikigie ministry yake riu ri ni na angikorwo ni andu acio ni ohete wira ri ndu gukiona no megukugwithia so it is high time atashuki ikinya riu ria kweheria andu acio no tuge atiriri wa mbere president ni aiguikite kuharuruka ndirenda kuhuthira kiugo kirahuthirwo na kuguo kuma muteine flani meshuka nego maranga ndu ni atoro ni rogio mirwa president ri ni aiguikite kuguagua na ona uria menda gutuiguithia ati ni ithu tukuona uru thutha wa guthinyiriria finance bill iteyanirio ri kana ndereti yake ine iteyanirio ri menda gutuiguithia ehe ati twateyaniria muthikuona fataraitha thote yaniria ndereti ino muthikuona mbeca cia kwandika arutani ya JSS thote yaniria muthikuona mbeca cia gwikata maundu mocio mothe ri ndiraiguire ni aronire kundu ekuruta mbeca nigetha ahote kurugamirira maundu macio no muamuthingi ni ndimaririkanagia atiriri ruhongere wa thirikari rwetagwo rwa EACC rugaga a third of our budget ithiaga thiini wa ungumania uguo ni kuga atiriri hari budget ya trillion inya ri makiria ya trillion imwe ibangirwo guthie ungumania so itungihonokia tuhurane na ungumania tuhonokie makiria ya trillion ino imwe tutingikomba ona ciringi so na wira ucio wa kuhurana na ungumania wi moko-ini mao tondu niwe twanengerire
gishiri rogio na kiuga ni hede augire ti wakurenga nje so ni yakire gikire gifati kurenga na kugia na matenda mau mama milioni na mabilioni ri ungumania ni tokoru takara ni ndiru twa ingeria irima tugakue ni digwiciria digwiciria ni afati ni mafati gwitikiria no ndo thome no gira ni hida ni mego ni senate ni gwa marabu eh mathi ru bunge ma senate ni raugire ni kabisa eh na yo senate ri ingi hitukagia mawatho maria mararutithania wira na counties mawatho wa bururi uhitukagirio national assembly ni gora ugaruya ikithie bunge tondu nao ni maraigwika ni mekugunikana ni marati angetweka we mubuge ni uguthie kwa Benjamin ni wega pano heo gitenda kia milioni magana matano uthie kwa Jeff ni ukiage ungikia kwitukia wathoti utangicenjia ri thaici ri turahuthira watho wari kuo wari wa muthuri wetagwo Ndegwa muthuri wetagwo Ndegwa muthuri ucio ni atariirie uria mafitha aruti wira wa muingi makora mafatie gukorwo makibehave na gutacenjetie uguo niguo tubatie gukorwo tugiikara na ndungikorwo atiriri we niwe you know riu nitaki ndungikorwo atiriri we niwe accountant na nuore thurima niwe auditor ndungikorwo we accountant na we auditor so no nginya wetikirie ithabu rikwo ni mundu ungi nigetha guthurime ta riu ona guku mohoro ini ri tukoragwo na mwandiki wa mohoro reporter agatuma report igakora editor nuona editor ucio ri he mundu iguru riake itagwo managing editor nuona iguru ria mundu ucio ri he na mundu itagwo editorial director tondu ndungitweka ati we niwe wira wa mubunge ni mawira matatu gutunga mawatho kurugamirira muingi na kumurika murutire wa wira wa thirikari riu ngigikorwo atia ukiruta wira nuwe we na kandarathi na nuwe ore thurima utingihoteka utingihoteka wangari uhoro uria wagiriria kumenyekani ati mahinya mothe megi mwathanire na muthondekere wa thirikari na maundu meingi muno haha mari mokoini ma muingi wa bururi mbuigi ucio gacoka ugathukira honge itiganite uguo ri andu aya matingirekwo makorwo nio moite ndeire rauma na nio marenda kuruta wira ucio nimegutugia ona ni ngwenda njukirirwo hau njuge atiriri ngwiciria ni nyonaga muno mabururi maria metagwo Scandinavian countries ngigwetwo umwe wao ta Norway na Sweden ri ni njiguaga kuu guthiĩ gutungatira muingi ri gutirĩ baita nene atĩ kũroka na iyo ũndũ atĩ na makari marĩa makanyamũ karĩa gakũgamba miũ gũtirĩ ona mũtongoria nĩ athiaga na mũithikiri bũrũri wa ũndũ kĩrĩ mũnene no nĩ kuonania atĩa kũndũ kũu mũndũ athiĩ gũtungata na nĩ kwano iguo gũkaĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkinya handũ rĩu tũhũgũke tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ gũtungatĩra bũrũri-rĩ ndarĩ kĩndũ egũtanya kuona aheo mũcara twagĩrĩirwo gũkinya gũcokia mũcara wa mbunge na tungatia thirikari nginya mũcara wa ciringi ta ngiri magana mana kana magana merĩ nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ mbeca ũrenda-rĩ ũke biacara-inĩ ndũrĩ handũ wĩrĩtwo atĩ ndũngĩkĩria mbia ici no ũthondeke mabirioni marĩa mothe ũkũhota ta Warren Buffett na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Microsoft etagwo atĩa etagwo Bill Gates wenda gũthondeka mabeca ũthondeke ũguo no akorwo warĩ thirikari-inĩ rĩ ũthiĩ ũgatungate tondũ ũkorwo kũwitũ ta bũrũri-rĩ na akenya na nĩ tugaga haha tuge kaingĩ tuorotaga atongoria no thĩna mũnene Jeff na ndanoiga maũndũ marĩa mothe tugaga haha nĩ mokaga makahĩtũka thĩna mũnene ti atongoria nĩ mũingĩ na nĩ tũronirio nĩ ciana icio citũ citigwĩtwo Gen Z no tũrenda nĩ ũndũ wa kacumba karĩa tũkũrĩte na andũ agima rĩ no tũrenda gũkombora nyanake tũcihe bangi cithiĩ na tũcuma twa gũkũra mĩrango na twa kũiya tondũ ũguo nĩguo tũmenyerete no ciana-rĩ iratũconorithirie iratwĩra atĩ to nginya ũhũthĩre gĩthũri ũkenda kũkinyĩra kĩrĩa ũrenda kĩndũ kĩrĩa respect nene no ni ithuĩ tũmonetie tondũ respect nĩ tuĩ ithuĩ tũmonetie nĩ wega gũtũtĩa rĩu nĩ matũnyararĩte nginya magĩtwarĩria rĩ maratwarĩria ta tũrĩ rika rĩao nĩ tondũ ithuĩ nĩ twagĩte cumbĩ tũtirĩ na mũcamo ta andũ agima ũguo no nginya twĩtĩkĩre tuge atĩ bũrũri ũyũ
maudu ni magiriwa gwikuria magiriire na togu haru ni aroiga ritwe tikire wa mwega ta wa muru William uria watwaririe thutha wa mirurungano ya mbereri tiwe William u president riu ni aharukite I mundu urathikiriria ki ona tutiguita ndiragwita president wedo ni president gwita baba shari gwita baba shari ni gaga uigura renda na monake ucio waririe gwa amuraga tiriri ona ndure kamutari na thithi ta thirikari mutiramenya kuri andu makuite na agituma ndiciria tiriri ikai ari oginya andu makue nigetha andu makaraniria no nginya kweri andu magakue nigetha andu makaraniria tondu bururi ungikirora kuma hindi ya wiathi ri andu no nginya makue gukiaranirio ungikirora riu ningi thutha wa second liberation ri ona kuri ni gwakuire andu na gwaku andu ona muthuri wa bata muno akirwara ihinda iraya akwire gikuo kiruo ugwitwo Stanley Gido wa Matiba akwire gikuo akirwirira bodo ugwitwo Joeli Joya Joya ni arumio muno muno na ni ame na ni muthuri wa bata muno ngai amuiga matuko maingi tumuonagira uguo tondu ugaga iyo amerigithanirie na Labor Pain ya gucira democracy uguo no nginyagia to adwaya anake ya nini president wa nienda kuma mentally mamenye riu hinya ndukoragwo na thirikari hare iguru hinya we na muingi amuri utondo bururi u mundu agitungata mundu aheo tungata ri arendaga ogukenia president wariye muno nigetha president one ni uramwariria muno riu no ngiaria ona president we mwene Narugire rauga hena andu akoretwa kira wedurathie wega wedurathie wega wedurathie wega na niki ni undu wariri na niturigite kwaria haha itonga cia tene ri tutionaga igitahikira andu no andu aya nini magia tuvesha ri riu nigu maragura makari makuhure na mai moke miumio guko no bonface mwagi utameheragira ndameheragira bonface mwagi auga apita huko bigine kama ulikuwa na haraka ungekuja mapema tondu moka gututanga tuete tuelewa tiriri mundu ure wagirio kweherera ni president wika na ambulance bas usieta na a civic education akenya titamari marata uko wega we kwa nini muyandikithetie agikoro ni na switi ni twari guka na riu card ya NHIF ni raruta wira ri ndukiuri ho ya mami ekura di mufamu we aramenya ati yoi ithuwe turigitwe ni kuga mami ona doi ka ni kuracenjagio thirikari ino ya William ri ni ri na utingiaru wa ukinyaniria communication na utingiaricio ni munene muno tondu ni uyi twari twambiriria ndetwe no anga mweri ni wetatu gukiwacenjio ugituika riu ningi ni mweri uyu riu ningi ni kuracenjirio ni mweri wa ikumi no andu ni mareyandikithia na ni dana igua minister kiuga ona ni turi yandikithia na mita etondu riu mitanda gukugwito bururi wa Kenya mitanda ona yaingihire na maundu mothe ni tukaragia gukira mutanda ini no gutigite na uhoro wa kwariria andu na kumatariria ni ati akurathi magirirwo gukorwo mokite ministry ya ugima wa mwiri makari hata guko kwa inoro magaikara hatuka moria ciuria nigetha mataririe muingi wa bururi makinya maria maroywo nigetha mundu agie na mwihoko William ni augaga muno na nyonaga tari oyo menyaga kwaria mundu ma thirikari ino yake gutiria andu angi mahota gutariria akoiga ati kuringana na chief ri twathie kuo ri gutiria andu me mirimu iria tugaga minene ya ndira mari koraga hatikaini andu ni mari rigitagwo makoinukaga na agacoka akoiga ati andu aria anini angikiro giathi mari rihaga magana matatu na mundu utari viu ni aririhagirwo no tutiragwo atiriri amenyekana kimundu uyu ndari kindu ari hari nari iyo wagataga tu amatatu tugathima na ki tugathima na ki na na ithwe andu amishara tondu ithwe muguko gukorwo na mushara bururi uyu ni thina munene muno ni ta ni ta ni ta kirumi ni gikengeine ni ire ni kurengo kurenga 2.75 no ka kiwa ti uhoro ni ya ujogi mwa mwire no ne kuona no demogerere ni ya mwa mwire iria itare cyanyigira mutwe
ni cia nyumba housing icho itire cia nyingira mutwe leke tuke ha tuge atiriri ukinyaniria ni utigiarite andu ni matarilio ni ati akurathie na twiha na bia icio ri thibitari ri iria cio kwa ihinda riri tondu hinde ya NHIF ri andu ni maugumania bio nigeta kuigua uguo andu ni maugumania ona kelia sota de ugire atiriri kira kira tuma tuthame kuma guku kwa NHIF to the SHIF ri ni uishure ukoretwo wikuo ni tondu wa typing error tondu wa maundu mangi ma entry na ki uguo rauga ona twathi SHIF ri ni tukunyanyia witangi wa besha oni uraiguire committee ri irathuthuragia maundu macio muisho wa uhoro mathibitari maingi irokiro na mathibitari maigana matatu peke yake nimo maratuikire nimo maungumanite na matige gukoro mekuo maiguo uri atiri dikire mukigu muno oi ona dirare committee ine oi no viu mabathibitari macio mothe no korwa ni genyo maigagirirwo ndirona he andu mathambio no ndi na wira tondu niguo mutugo witu hiko cio the ngikorwo ihatika ine ni uragi ati nyokavi urago gicinga kimwe maundu maku mathere mahorere na tuguthondekere ga kabarabara niguo no nginyagia bururi umwathanire twitikire na thirikari yenda gukinyira mundu uria we hari athi yabe ihuthire sheshani cio memereki ta inoro FM na ndirauga gwo tondu nikurutaga wira indi nitukinyagira andu aingi uga ingi nitukinyagira andu aingi na ma oyoni akirehu uria roiga na makaigua na ruthiomi rwao uria kuraerwo no anyita uguo ri magireirwo guka guku ko tari kwara mese kabira cio the chiguko uratore iganu izo tore iganu neto marutire bero na magienda ri na magienda na dikaiguo ni munene wakwa ri moke mari he wega ri nitukumaheka discount kanini hatani turuta wira no na de na account no maje exactly the talent leg eta go talent leg joge Italia Inoro TV ona kwa marehe kimenyithia tutaririe muingi nigetha nginya tukiwonagia uri registration ireko Turari na discussion hau na adikito a maundu ma ugimo wa mwiri. Tondu kigomano kiriga gukorwo na minister na adikia mohoro gucire na gukumacha ku sire. Maugire turaruta andu NHIF tumatware SHIF. Juzire mara kiumia kiu kirathirire mareta na guku kwa ministry. Mathire marauga ehe tutiramuruta NHIF tumutware SHIF turamuruta NHIF tumutware SHA. Ni uri wabere already ni utotete yo ni kuna chief na sha kuna chief na sha sha ni kora mata chief ni unona ni already ni turire na riu ithwe turiandikia moho riu unjire uguo Benjamin ari ari maitwe hari like pia ri uri ungi hari anyiri ri egucoka amenye riu ni ku turathi ni sha ni chi ni sho kanina ku wakeri mutaburi wale waandikithia nduri waikiro trials gwishiria ila county ya Mombasa no ile ya Joe Fio na kinyine Marsabit ukigwa utaboa kwa dikidi ando ukigwa wangu ile kindu mweli wa gatandatu yes so county ya Marsabit ri na tinaoru na tinabara dikaero ni gine one man one ndire na ndo igi ina ndo igana na mutabonge korono wagwa Marsabit ri yo gigeri okiabu utwaro hare ruiro ito utwariro kire ICU wato nyama iro vi wabe uwo uhuthire sha yes riure I think kidu kiabere wabere tobe tuitikaniria tiri gutiari gitumigia go transfer anything gutiari gitumigia kuma MHIF to the S whatever to normal rakimenya ni ndutrathie shift the thing is tuafatie uthondeka ruhonge rwa NHIF urute wira yes tondu uthina wa muingi mundu wothe akienda utungata kwetukira kadi ya NHIF no gukorwo tu ruhonge rutira gutungata kadi yo ndira gutungata ti
no rango to get no letter and a yet a fruit you gagger, don't get a comment and a president in Mogi, do where Fatanifu Wagi, Mauduma, you know Maudumetore. So Kuru in HIF, I do have to get with Damia Besha, where I do, but one and go only get what you guys say to a million to my million to Macama, Agasha Authority, Aga SHIF, Aga Executive Committee. Leo hadu wa maudu mwashu mwode yeri tu giragiri dirie department ya NHIF yes ya hote kutu gata mwigi wadi tari ukule ya girela na mwari ya mwumeta wali yuri itole unere ya jura ni muta NHIF ya hao kena ita kwate ya ikura ku so working ginya hedi ya COVID ya aru kama girela aru waruwa COVID woko huito re NHIF re ya ugirede giro kama girela aru waruwa COVID na hedi ya ori onaria ameli mweno ekidiraroga magira uthiaga thibitari ukerwaga ku na hidio no ratini yo besa isio thiruwo moito gushire turi cirihete ta miaka 10 na kindu na thibitari na wathi thibitari uteithagio ni insurance ire ngi winayo not ya NHIF so maudu macio ni muturafatie guthondeka handu ha ithigi thigino na gitango na kugieka gu confuse andu maudu ni machana SHF na NHIF turafatie tugurondeka rugiro rwa NHIF rukoru rugitungatira mwingi na otugo Benjamin euga president ne gufatara ona atekwiro ni Gen Z ne gufatara sure tutigienda na humicha orone weira no kwalia ma ndrona kirone gu kuina confusion galo theine wa thirikari ino mutukanio wi ho taramenye kani uriko so tugithii kuhujo kwa cabinet na watho wa IBC na nyamwiretwo appropriation bill ni ngwenda mundu kundariria yaya gukorwo ona tutiru ndutwikite munene wa kurekana finance bill na IMF me tanyito mena tanyito gucemania Friday no kuratwe ka body de laiguithanire tondu ni mwaregire finance bill IMF re ma to the nidia miaka ya 90 na turecokirie ho ho tukionaga tondu thirikari ni ri mutugo makiria cia Africa kuri wathani ucio ngiurakoragwo ri tari wathani wa Moi ri ni wakoretwo kwa IMF na kuria kungi kibakio ka githama agithicha ina tu yakirwo mabarabara uhuru arokarati ndika kutwa hero SGR William erone kataro ima mwe na wa China muno arenda riu ningi IMF na World Bank nio makoretwo magitwe tugesha na ndu acio ni githukumo thank you very much gaina wiki jega.